Mwathani mwega, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani wĩ mwega mũno. Ngai witũ wĩ mwega mũno. Tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ ũtwendete Mwathani. Nĩkĩo tũtũũragia muoyo. Mwathani tũkwenda kũgatha rĩĩtwa rĩaku. Tondũ hinya waku nĩguo tũtũirie muoyo. Marakara tiga tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha twagũthaitha. Witũ tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani twagũthaitha. Ngai witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno. Ũndũ wa kũrĩa ũtũrutĩte. Tũgũgũkumia mũno Mwathani. Ũndũ wa harĩa ũtũkinyĩtie. Tũgũkomboraria mũno Ngai witũ. Ũndũ wa kũrĩa ũratũtwara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndiroĩ Mwathani nĩ ũnyendete ũũ. Mwathani nĩ ũnyonetie atĩ nĩ ũnyendete. Mwathani mwega na mũtugi nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ũnjiguĩrĩire tha tu Mwathani. Tondũ wa wega wakwa. No nĩ tondũ tu nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai ũkahe kanya kangĩ ga gũkũgoca. Ũkahe kanya kangĩ ga gũgũkumia. Ũkahe kanya kangĩ Mwathani ga gũgũtungatĩra. Rĩĩtwa rĩaku Ngai wakwa rĩrogocwo mũno. Tũnyitanĩte moko Mwathani tũgoce rĩĩtwa rĩaku. Rĩrĩa Mwathani mwega na mũtugi wamũkĩra magongona ma ngoro citũ. Mwathani ti ndawa cinjĩkĩte ũũ. Ti ndawa Mwathani. Gũthiĩ kũrĩa Mwathani andũ mathondekagĩrwo wega. Guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya Mwathani. Ngai witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani tũtũũrie muoyo. Mwathani tũhe ũingĩ wa matukũ. Mwathani tũtũtũũre tu Mwathani. Mwathani tũkanĩrie gĩkuũ tũnini. Tũkanĩrie mĩrimũ Mwathani. Tũkanĩrie Ngai witũ. Tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Ũkumia mũno Mwathani na ndungata ici. Oya Mwathani ũraheire meciria ona itoĩ. Maroka gũkũ gwakwa Mwathani. Mwathani nĩ ngũgũkumia tondũ matinoka nguĩte. Mwathani aya matinoka kũnjakaĩra. Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega. Ngai witũ ũromarathima. Ũromarathima Mwathani. Mwathani ũromarathima. Mwathani ũromatarĩra. Ũromatarĩra Mwathani. Mwathani ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano. Wandĩka mũthenya ũyũ. Mwathani nĩ tondũ wa wega Mwathani. Mwathani mecirie gũka Mwathani. Nĩgetha manjũmĩrĩrie Mwathani. Ngai wakwa rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Njiguĩte maũndũ maingĩ mũno Mwathani. Mamwe Mwathani ma kũnjũraga ngoro Mwathani. No nĩngũkumia rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Tondũ aya Mwathani ũmatũmire na ndũmĩrĩri njega. Akuga atĩ ona angĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru yana ta ya gĩkuũ. Ngai wakwa ndirĩ ũgwati ingĩona. Tondũ ũrĩa ũnyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩwe. Nawe nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa ndagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Mwathani ũronjehereria maruo mothe. Mwathani mwega na mũtugi ũrohonia biũ. Nĩgetha ahote gũgũtungatĩra. Nĩngũgũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa aya twĩnao. Gũtikanagĩe ona ũmwe Mwathani ũkagerera ruo ndarungereire. Gũtikanagĩe ona ũmwe Mwathani. Tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani aya magakua nĩ ũkũrũ. Aya megũtũũra nginya makaigania. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai wakwa nĩngwendete mũno. Tondũ rĩrĩa ndagũthaitha niĩ nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga. Na nĩnjũĩ Mwathani nĩ ũranjigua. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo mũno. Mwathani mwega na mũtugi. Ndarũgamia ndungata ici mbere ya ũthiũ waku Mwathani. Ũromarorera thĩna wao. Ũromarorera Mwathani. Mwathani kĩrĩa kĩmathingatĩte.
Gukorwo tuika Bethisaida. Kuria twarĩ na kĩhingo gĩthaka. Kuria andũ aku mathiaga. Marĩa arwaru makainũka marĩ ahonu. Ngai wakwa ndagũthaitha. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthĩnia ũmwe witũ. Aya twĩna haha. Ona arĩa Jehova Ngai maratwĩrorera. Ngai witũ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũromehereria ndagũthaitha. Ũromehereria ndagũthaitha. Ndakũgoca mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩarĩrio gũkũ Mwathani. Mwathani mwega na mũtugi. Wee wĩ mũrata wakwa na wĩ mũrata wa ma. Mũrata wakwa ndagũthaitha. Ũrotuĩka mũrata wa andũ aya othe. Ũrotũũra ũmanyitĩte na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Na tondũ Ngai witũ andũ othe Mwathani maneciria manatũcuka Mwathani atĩ twanarongoria Ngai ingĩ. No ithuĩ nĩ tũĩ Mwathani atĩ wee nĩwe ũrĩ hinya gũkĩra Ngai iria ingĩ ciothe Mwathani. Ngai iria Mwathani cikoragwo gũkũ thĩ ona citiguaga mahoya Mwathani. Mwathani no citirĩ matũ. Ngai witũ we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũiguaga ũrĩa twagũthaitha. Ndagũthaitha Mwathani ũroigua mahoya makwa. Ũrorathima ndungata ici. Ũromarathima. Ngai witũ ũromarathima. Ũromatũũria gwaku. Ũromahonia mĩrimũ yothe Mwathani ya mĩĩrĩ na ya ngoro. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ ndagũthaitha. Reke tũkiuma gũkũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai onao makiumagara. Ũromahe hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra. Ũtungata wao Mwathani ũromatwara rebu ĩngĩ. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Arĩa mena mathirĩ Ngai witũ. Baba ũromarĩhĩra. Arĩa mateng'eretio nĩ thũ. Mwathani mwega na mũtugi. Ũromakanĩria thũ icio. Gĩaku kiugaga nĩcigoka na njĩra ĩmwe. Na nĩ ũgacihuruja na njĩra mũgwanja. Ũguo nĩguo ndamathĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Atĩ aya Mwathani gũtirĩ thũ ikamona. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Jehova Ngai. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Arĩa marakuoya ciana Mwathani. Mũciĩ ũyũ Mwathani kwĩna ciana. Na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ciumĩte. Ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Gĩtĩ-inĩ kĩu nĩkĩo ndagũthaitha. Ũmũthĩ Mwathani. Arĩa maragũthaitha ciana. Arĩa marakuoya Mwathani ũmehokera ciana. Tondũ we Ngai wananjĩhokera. Ngai witũ ũromehokera. Arĩa Jehova Ngai matarĩ na mawĩra. Tondũ Mũrungu mwega gwaku gũtirĩ ũndũ gũtarĩ. Mwathani ũromahe. We kukiugaga atĩ thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ yaku. Na indo iria ciothe tuonaga kuo. Kĩrĩa gĩothe andũ aya Mwathani marenda. Baba ũromahe tondũ wĩ mwĩhokeku. Tuohere twagũthaitha. No ũkorwo twanatake advantage ya marĩtwa marĩa ũtũhete. Nawe Mwathani ũgĩtũrekereria. Mwathani tuohere twagũthaitha. Ngai witũ twauga nĩ sorry. No nĩ twagũthaitha mũno Mwathani. Tondũ Shaitani nĩarahũkĩte arũe na njata. Na njata citũ Mwathani nĩcio irahotomio. Mwathani ũrotũhitha. Tũhithe tu twagũthaitha. Mwathani ũtũhithe. Tũhithe twagũthaitha. Tũtue tu matigari maku. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani tũtue tu matigari maku. Musa aciarirwo hĩndĩ njũru. Hĩndĩ ĩrĩa tũhĩĩ tuoragagwo. No we tondũ nĩ ũrĩ tha. Musa ndonirwo. Mwathani twagũthaitha. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũũru. Ũrotũtua matigari maku. Tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani. Aya matikuonwo nĩ mĩrimũ Mwathani. Aya matikuonwo nĩ mĩrimũ. Aya matigũkenererwo nĩ thũ. Aya matigũtahwo nĩ mathirĩ. Ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twakwenda mũno Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũigua. Aya matikohotwo Mwathani. Aya ndũrĩrĩ itikoria kaĩ Ngai wawe. Tondũ wa tha ciaku. Ngai witũ twagũthaitha.
gucokanĩrĩria twagũthaitha angĩkorwo mwathani nĩ kwĩyambararia twĩyambararĩtie tũgatũingate gwaku tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ tũruithie mwathani ũtarĩ na marakara na tũgatũingate gwaku twagũthaitha tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ twakwenda mũno mwathani tondũ wa gũtũigua ũtukũ wa ũmũthĩ gũthaitha mwathani tũrohithĩtie andũ aya mwathani andũ nĩ itanakũgwetera baba mwega ndagũthaitha tondũ roho nĩwe ũtwaragĩrĩria nawe tũthaithanĩrĩra ũndũ ũrĩa ũrathĩnia andũ aya Ngai witũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũromahingĩria twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanariganĩre maica-inĩ mao tondũ wa tha ciaku Kristo twahoya Ngai witũ nĩ twahoya mũno na twagũcokeria ngatho Figura de vega amado de Jesucristo. Por el lugar que está que me corta, por la hamwe na inywe, como es así algo que no, umurehe kindu na kingine tu maithe mau mothe mwote maguka kuona muroithe witu uromwetha cia rugendo na uraikaria karangu runyinge kirathimo kia Ngai ithe Ngai muri ugitwarana na inywe na kimwike maundu mega riu nginya tene na tene. Amen.